kiwakiro mwathani agocwo jikanyugo tafadhali. Thank you so much. Jitago papa sibo feje ngoroko na kitabu-ini ya Muoroto FM kunuko memereka tonda na maibusie guku ikwaria muno na ndada tonda menya na hata kwaria muno ringi no tonda menya ndani akuhi no hata kugatokero mushana tonda guku. Thank you so much Jabana. Thank you, asante sana. Asante kama hudera wewe. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tunaenda mkono tuliko vizuri, piga mwingine kwa high five au mimi. Tutako section ngoni wazo itame mereka ngwa kameme kayo kamwe kitu na gadha ya tennis to the Garoya family. Poneni sana, they are very good friends. Aya dina mbele kumwombe. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Jitabo Martin wa Janet. Tusamana ngenye wa Kameme TV. Muthenya wa Friday Kigosho live na muthenya wa Sunday. Thank you. Thank you Martin Janet. Murega nyothe. Murega ringi. Muthenya Gosho. Jitabo wa Karete wa TV. Kuma kwa Muoroto FM. Tumemberekagia na muthuri mwendete witagwo Kehejo kwenye murathime to the Garoya family. Poleni sana. Asante sana wa Karete. Bwana Yesu asifiwe. Jitabo Charity Warren aka the celeb. Namekagia bodi ya CW TV. Thank you very much. Praise God again. Somebody come up and talk about the bidder. Semana ya kore kwa Githima TV every Thursday ngamureha tafari to muhawanda gitari every Sunday ngamureha tafari to kuina murango ngaya murango. Wonderful. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ina njĩta gwĩka Gombogi na ndutaga wĩra na gũkena thomaga mohoro na ngwĩciria no nĩ mũmemerekia ũrĩa ũgĩcugĩkagĩra macimbo koguo ũgĩkorwo wĩ cimbo no ũmene nĩguo kũnyitĩrĩra mwaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Usieta mpere wa PC kwa rabogo ukena FM. Adimuri. Thank you tumuhurera wewe. Praise God. Mwathani Gosho. Jitabo Abishazalis Morena Ivasha. Kwa kwa Muoroto FM kurehagira tafarira ya Muoroto Express. Tuina papasi kumaka ikoni kinyathe mwe. Sasa nila ya kurehagira tafarira itabo ebere kumaka ogo atashia miaraho kinyathe ikoni. Thank you. Asante sana. Tumukumbuke Yesu Kristo. Jitabo Henry Kissinger ngoragwo Muoroto FM tafarira ya Damate tuna njogwa Njoroge na Nyawira. Familia ya Garoya Junior our condolences. Asante sana Henry. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngetoto nikei tusemane na Ushirika TV tafarira ya kumkilia Jehova. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Ngeithia yugo tondu wendo wa Mwathani. Garoya senior na junior na family ya yothe. Nĩngwenda kũregister condolences ciakwa na family yakwa handũ-inĩ ha Inoro FM kũrĩa ndutaga kũrĩa Ngai onire arĩ wega akĩoya wamũratha one mũritũ akĩmũikia kĩrori igũrũ gwetha kura na akĩheo ngĩona gwa gũtonyera studio. Mwathani arogocwo. Rĩu wamũratha arathi akĩnjambagia nĩaramenyire ndoya mawĩra marĩa atiga atĩ nĩaramenya nũũ umanĩre next wake atuĩka ngavana. No ũhoro ũcio ti wa ma. Niĩ ngoragwo kũu tondũ Ngai nĩonire arĩ wega ngorwo kuo na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Every Saturday morning kuma thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa ithatũ nĩndĩmũrehagĩra mataro ma Wandaro na tũragia ndeto njega cia gwaka mũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio Ngai mwĩyũmĩrĩriei. Ngai aromwĩkĩra hinya nĩ tondũ nowe ũkũhota kũingĩra ithenya rĩa mami wanyu. Ithuĩ ona tũngĩenda tũtingĩhota no Ngai nĩoĩ ũrĩa agĩka. Na ngwĩre wetĩ wa mbere gũtigwo nĩ mami wanyu niĩ marĩa mami athire na ngĩigua kĩrĩ handũ manuka taya maomborezi ngĩciria nĩ maranjiguĩra tha mũthenya ũyũ ũngĩ kanda yarĩ na ndarĩ na ithanwa rĩayo ĩkĩgĩra ngĩra ithanwa rĩakwa nĩ ũrarĩha nĩ matandatũ tigori mwenu nĩ arahurũkire. Rĩu mangĩgũkora ndũkamake nĩguo andũ mahana no wĩyũmĩrĩrie tondũ no twatoririe na rĩu twĩho na Mwathani nĩatwĩkĩrĩte hinya na mũthĩ akĩrĩ haha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wendo wa Ngai ũromũingĩhĩra. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tuorai wa raro rũhĩ rwega.